ciringi ngiri ĩmwe mweri-inĩ wa 10 mwaka ũcio wathirire nĩaragũraga indo cigũkinya o indo cia mbeca nyingĩ cia 850, no rĩu nĩ tondũ ũrĩa ciringi itũ ya Kenya ĩthiĩte ĩkĩhinyĩrĩrĩkaga na ũrĩa magoti mathiĩte makĩongererekaga, kũrerĩkana rĩu mũkenya ũcio ũrarĩ na ciringi ngiri ĩmwe ndarĩ kĩndũ angĩgũra gĩkĩene. Kwa mfano, mũndũ ũraheagwo ciringi ngiri 100 mũthikĩrĩria mwaka wa 2022 aruta mahũthĩro make mothe nĩarainũkaga na ciringi ngiri 76. Thikĩrĩria hau wega. Nake mũndũ ũrainũkaga kana mũndũ ũrainũka na ciringi kana ũraheo ngiri 100 mũthenya wa ũmũthĩ, thaa ici arainũka na ciringi ngiri 65,661. Ĩiguai ũhoro. Kũrerĩkana andũ aingĩ nĩ mathĩnĩkĩte na njĩra nene mũno na nĩ marathiĩ hathara nene. Ũhoro wĩgiĩ thogora wa thitima, thogora wa gasi, thogora wa kĩndũ gĩgwĩtwo maguta ma ngari nĩ ũtũmĩte mũhũthĩri kana mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo mũcara mbeca ciake ithiĩ na mbere na kũnyiha. Icio ciĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, ũngĩenda mbia reke tũkũnengere kũrĩa kwa Rembesha Maisha 667711. Ndathiĩ gwa CBK na gũkũ thĩinĩ wa rũrenda rwao maratarĩria makauga ciringi ya Kenya no ĩrahinyĩrĩrĩka gwakinya nĩ kũrĩa kũrĩ dola ya Amerika. Nĩkĩ? Dola ya Amerika ĩrũgamĩire ciringi 150, sterling pound ĩrĩ ciringi 183, euro ĩrĩ ciringi 159 na thendi 3. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ.